We don't have a problem with section 87A. Nĩ thutha wao gũkorwo mahingĩrĩtwo rumande kwa ihinda rĩa thikũ 2 thutha wao gũikio ngono magĩkwo gũtongoria gĩthagathago kĩrĩa kĩrarũgamirie thabarĩ cia ndege iharo-ini itiganĩte kwa ihinda rĩa makĩria ya mathaa 10 kũrũmĩrĩra aruti wĩra iharo-ini icio kũiga mĩro yao thĩ. Na ũmũthĩ atongoria makinyio mbere ya mũcirithania Christine Mukamijage uria wathanire makorwo magĩikara rumande nginyagia tarĩki 14 rĩrĩa cira wao kana nĩ makarekererio na mbondi kana cha ũgatuithanio. Nĩ thengia ya mawakiri arĩa mamarũgamĩrĩire gũkorwo makĩhoya igoti atongoria acio makorwo makirekererio. In view of the undertaking that we've made, then Your Honor, we are clearly on the same side with DPP, except on the issues which they are raising, that holding the accused persons for 10 days, denying them bail and all that. So, Your Honor, we really pray that you release the accused persons. We sincerely pray. Your Honor, the accused persons have children waiting to see them. They are not criminals. Kuhingirwo kwaga rĩu nĩ kĩonereria atĩ Mugomo ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kuona nĩo magĩrĩirwo kunanĩra njung'wa na thirikari kũrora njĩra ya kũnina ndũgamano ĩno. The question is simple. How does the director of public prosecution and any of the persons, including the employers, expect the union to call off the strike and agree on a return to work formula if they are in custody? Maya magĩthiaga na mbere, kiama gĩa atwarithia a ndege nĩkĩo Kenya Airline Pilots Association nĩkĩingĩrĩire ndeto ĩno gĩkĩũria thirikari yerekereria yana nĩgetha magĩe na mĩario ya ũrĩa Mugomo ũyũ ũngĩninwo. Atongoria a kiama kĩa aruti wĩra iharo-ini cia ndege nĩkĩo KAU nĩmagĩrĩire kũrekererio nĩguo kũhe kanya mĩario ya kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka amemba ao na thirikari. Muthenya wa ira mwandiki mukaru wa ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Kotu Francis Aturi nĩ arateteire atongoria acio kiuga Mugomo wao nĩ mũgitĩre nĩ watho, thengia wa thirikari kwĩrũma kĩni ikiuga Mugomo ũcio nĩ mũgarũ na watho. No na gũkĩrĩ ũguo, thabarĩ cia ndege nĩ icokereirie kiharo-ini kĩa JKIA. Ngĩribotera Kameme TV mũtamburuko wa mohoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.